Nyarari cia Vihiga Queens nĩ iratamũrire Trans Nzoia Falcons na bao 2-1 ngucanio ya mũico na gũithĩrania ũhotani wa ligi nene ya Nyarari gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbira ũyũ ũrĩa ũrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium mwena wa Kitale, Trans Nzoia rĩu nĩyo ene gĩkombe gĩkĩ thutha wa gũkĩhota maita 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ihinda-inĩ rĩu Kahawa Queens nĩcio njorua cia Division 1 na kwambatĩrio nginyanagia ligi nene ya kĩmera gĩũkĩte ya airĩtu. Nyarari ici cia Kahawa iragũthire Nakuru West Queens na bao 2-0 gũithĩrania ũhotani wa Division 1. Kũngĩ icagi-inĩ gavana wa Narok Samuel Ole Tunai augĩte thirikari yake nĩ gwĩkĩrĩra na njĩra nene harĩ gũthondeka timu ĩngĩnyita itemi thĩinĩ wa ligi nene ya Kenya Premier League. Tunai arĩtio hingo ya gũtiriha ligi ya Tunai Premier League ĩrĩa ĩrakuruhanĩtie timu 32 kuma kaunti ĩno. Mirereo Ward FC nĩo marahumbirwo thũmbĩ ya ũhotani na one thutha wa kũgonia wega Narok Town Ward FC na bao 3 hatarĩ macokio. Nimeona hapa kuna skills nyingi ambaye sisi tunataka kuidevelop, hawa vijana wapate training waweze kwenda kushindana na Gor Mahia na AFC na timu zingine zote, na baadaye washindane na Uganda na Tanzania na timu zingine zote katika region ya East Africa, na ninaona hiyo inawezekana. Mũhotani wa mbĩtĩka ici harainũkirie kĩheo kĩega gĩa ciringi 500,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.